Matagwĩtĩkia atĩ tabarĩra iria cionekaga matũũra-inĩ mangĩ nĩ ikinyĩte kwao, aikari a Kilimambogo wodi-inĩ ya Go River sub-county-inĩ ya Thika East marakinyũkĩria rami igũrũ kahora kahora, no wĩcirie rami nĩ ĩraigua ruo kana kũhakwo gĩko. Ona ũrĩa marainamĩrĩra kũmĩhutia na moko mao na kũrora kana moko nĩ magĩa na rangi mũirũ nĩ ũira mũiganu wa atĩ aya na rami matirĩ macemania. Amwe ao mararoka mĩkĩra-inĩ ya barabara kwĩrorera tũragita twa gwaka barabara ya mbere ya rami gũkũ tũkĩruta wĩra. Aikari a tene makiuga nĩma itũra rĩao rĩkuona ũtheri thutha wa barabara kũnyorokio na mũingĩ kũgathĩkĩrwo matawa ma barabara. Marauga kuma thĩ yũmbwo matirĩ mona rũrũ, nĩkĩo marona na maitho na kanua. Nĩ tuge ĩno nĩyo rami ya mbere ĩrĩa niĩ njũĩ, tondũ angĩkorwo ndĩkĩrĩ mũthuri rĩu ũretwo guka na ndiakorete rami rĩ, ndigwĩciria kwĩ hingo rami ĩrĩa ĩrekĩrwo gũkũ. Koguo ĩno nĩyo ya mbere Kilimambogo, tondũ rami tũmĩonagĩra harĩa highway ya gũthiĩ Garissa, noguo ĩrerwo yekĩrĩtwo 1988. Hamwe na gwaka barabara, arĩa mahetwo wĩra marauga barabara ici no ikwaramio nĩguo ngari ikahotaga kũhĩtũkana, ngari cia kũhoria mĩaki ikahota kũingĩra matũũra-inĩ kũrĩa irabatarwo gũtarĩ na gũthĩnĩka, na matawa ma kũmũrĩkĩra mũingĩ rĩrĩa kũrĩ na nduma mekĩrwo, na mangĩ no marathiĩ na mbere na kũgathĩkwo. Ndũngĩrace gũtirĩ biacara ĩrekĩkaga gũkũ hĩndĩ ya mbura, tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwa red soil, ngari cirakwamaga gũkũ, ti ngari ya biacara ingĩrĩirie ndũ gũkũ, barabara cirarĩ encroach, no rĩu nĩ cihingũrĩtwo, ona mwaki ũngiumĩra rĩu zima moto nĩ cikũhota kũingĩra wega na cihote kũhoria mwaki gũkũ gwitũ. Aikari marakenera tabarĩra ici makiuga nĩ igũtũma mĩgũnda yao yambatĩrie thogora. Tabarĩra ĩno ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩhũrwo njeki na ciringi mirioni 86 iria iheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ cia kwarahũra mataũni marĩa marakũra na njĩra ya gũthondeka barabara, gwĩkĩra matawa ma barabara na gũthondeka mĩtambo ya gũkua maĩ ma gĩko. Guothe kũratũra rũkũngũ tũrateithagio nĩ Nderomonde gũitĩrwo maĩ, koguo tũtironaga umithio wa twathurana, tũtironaga umithio tondũ tũtironaga maendeleo. No rĩu nĩ tũkenete mũno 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 na tũkaiga mwendeleo ũguo, na Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Kilimambogo nĩ yonania maendeleo na nĩ ĩroneka nĩ gũkũra, na nĩgetha ona barabara ĩno ya Kilimambogo Garissa Road kũgĩe na ũthii wa na mbere na gũkorwo gũgĩthiĩ gwĩ kwega. Kĩndũ kĩrĩa tũtigarĩrĩirio no maĩ, tondũ marĩa me gũkũ nĩ ma cumbĩ na thoko. Twakĩrwo thoko nĩgetha tũhote gũthiĩ na maendeleo mega na stage ya ngari kũingĩraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.